Muigai wa Njoroge njeragira muremwo ni ndogwego atie mahiga macaria wa Karanja arwenjiro ya na ruguru rwa gwitu tutikagia ikogi ndi munjama mundu tayaga mundu tanyuaga njohi thigara kana bangi no karwara na ni thuku wathu ndugata ya Ngai na ya andu na riu ri karwara ri andu ingi batiramenya karwara ni gatu mareciria ati ni rwara unyitire watinia wekira kanua riu ri okay otore twambiririe kuma haria kihumo na haria kiambiriria tugire mugikuyu ri ndaragia uhoro cararuko no nginya ngiahithire maundu mamwe thiini wa maria mangi nigetha hakagia na uigiririki wa maundu na hakagiaga hitho na nigetha andu agima makahota kwaragia na ciana ireho ona itekuingatwo no itiramenya uria kurathie tariu ngikwa ngerekano ya rwimbo rumwe rugaga atiriri ukundora na tha i mwego uyu nyukwa ni hindi nguikirie Birario korora nyita nyita tugitire ndera kugatiriri hau twacemania umuthi no tugacemania rucio cira wa mathege ndienda wa gicandini wa itwiro wa gicanditi wa itwiro nguria ni athekagwo nake reke ndithekere nake na ndimucokie gataki gake Okore kwagerire muno utanathie na utanaiga uhoro ndotana tuhe namba ya thimu hena handu hihi ukuina ica ikuhi reke njuge muthenya wa Juma Juma no twerekeire ni njititwo kirabu gitagwo Town na Ruai Freetown etawo Freetown haria Ruai haria kuhena petrol station ya Iribia kirabu kiu ki hau ni tugakorwo twina mathaa maigano na maunduire na ni tukaina muno maundu maingi muno na nyimbo njaga muno iria itumite mugiku gakorwo mugiku naguo hana na ni nie mutabania igongona riu ane karibu ola kaego kioi ni nie gako kitabania thank you muno no mugigoka kou na ni ngwira ayarori othe a Gikuyu TV na arata anyu moka na ku muthenya wa Juma akorwo twina ihinda riega ni tukaina kigoco na ni ukaino dashi naguo unduire ni nie njamba ndungata ya Ngai na ya andu thuku wa andu thuku wathu ni nie gagutongoreria unduire ainyereke magakorwo makiina ni ta uhihi ni tugakorwo twina muthuri murata wakwa nyendete muno itagwo Kuruga wa Njiku ni tugakorwo na kairitu kaini muno getagwo Betty Bayo na ni tugakorwo twina mwanake witagwo Muturi Justin uyu wa irathiro ria riua ni tugakorwo twina mundu ungi witagwo Jordan uyu kuina Jordan maita mugwanja na ruru rungi kuina ni kionire na guciria maundu ni magathie na ndegwite ngesa mirungu ni agakorwo kuo ndinyitite riboti yake wega no ngucia ni agukorwo kwa ikorwo ina riboti iyo imenyithia eroreri ya Gikuyu TV ni wega muno ni tugagicemania mwiroreri wakwa mwende wa ceceni twerete ya Gikuyu TV muthenya wa Juma haria Ruai haria stage ya 26 tugikunguira mukawa wetagwo Freetown tugikunguira unduire witu wa Ugikuyu ni wega uke na tunyitanire turoringithie ginya nguku ikoge ginya rimengo-ini riu ri ndikanyo kwena ari hinya gutuhe namba ya thimu ndigikorwo ari hinya tondu mwiroreri wa Gikuyu TV no akorwo ni ari kirabu no akorwo na igongona ona tatwiri atiriri ni uthia maundu-ini macio wira wakwa ria ndutaga ninaga irabu-ini na ni njitagwo ringi kuhingura nyumba magongona-ini mangi ta ma ringi gukiruta imwana nyumba na utema kuringana na uria kuringana igongona ria kuria rihana niro rikanjira nyimbo iria Ngai na hindi iyo uguo na njira huthu gutire igongona utathiaga uguo ngenjita hiki ni Ngai na nyimbo cio hiki cia unduire wanjita mararanja tukaina nyimbo cia unduire cia mararanja
wajita igongona-inĩ rĩa thoni tukaina nyĩmbo iria iriganĩte na thoni magongona mothe nĩ thiaga na ũngĩbatara hihi andũ kĩrĩ goro ũguo mũno gũtirĩ ũkĩgweta no mwĩroreri ũkwĩra ndũrĩ goro ndĩ maũndũ maya nĩ makwaria ĩni o kanyamũ na mũtugo wako na karĩa kangĩ na mũtugo wako tũhe namba mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ũngĩbatara namba yakwa nĩ 0725 017249 oguo nĩ kuga kĩbũgũ 725 gĩbũgũ 1 7 2 4 ũcio nĩ wethu kwathu na ũkiugaga ũhoro reke tũthĩgĩrĩrie tu ũhoro wa ngũcũ ndagĩka ĩmwe tu nyĩmbo cia ngũcũ nĩ mĩthemba mĩingĩ na rwĩmbo rwa ngũcũ nĩ ikinya na ciugo iria irũmanagĩrĩra tarũ ngina rwĩmbo rwa ngũcũ nĩ ngũcũcũ auga ngũkamarĩ ndĩramenya kiugo kĩrĩa kĩngĩ gĩbatiĩ kũrũmĩrĩra handũ harĩkũ handũ hau ukauga ukama ageiria kana ukama na ndiageiria na ndimeiria nĩ kĩratũma uge atĩ ukama na ndimeiria nĩ tondũ hena ũhoro mũhithe nĩ Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa ũhoro ũrĩkũ ũhoro ũcio ngũkama na ndimeiria nĩ ngũgĩra ira tatũkinya hau haira ira nĩkĩ irarĩ tondũ njiguaga thĩinĩ wa thĩ ng'ima gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kĩrĩ ira tiga gĩa Kĩrĩnyaga tatwĩre ira nĩkĩ kana tũtigĩre hau tuoka-rĩ tũkanjia hau tũkambĩrĩria hau nĩgetha tũmenye ciana ikĩhaka kĩ mwĩroreri wakwa mwende mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaigua ngenete mũno na ndaigua kũna ndaririkanio ndĩ Mũgĩkũyũ na ngĩririkanaga ndaririkanio na mũno twarikĩra na twaria maũndũ maigana na mũthuri ti thuku wathuo nĩ agatwĩra kĩrĩa gĩtũmaga mũthuri etwo ti akagũgĩtwo mũthuri na tĩtĩra mũthuri ng'ania agetwo mũthuri ti nĩ tũkanjia ndeto icio na tũkarung'a reke tũcemanagie mũthenya wa ĩtatũ thĩinĩ wa ceceni twendete ya Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ mũthenya wena nĩguo tabarĩra yoka no ĩrĩũkaga mũthenya wa ĩtatũ kuma cia handala 3 nginya 4 tukaria tukarunga na tukaberegenya nyingĩ ciĩgiĩ ũndũire witũ reke twĩhoke kiumia twerekeire ciegera 3 nginya 4 nĩ tũgacemania rĩngĩ thĩinĩ wa ceceni twendete nĩ amu gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtũ na tũkamenya kwĩruo gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtũ nĩkĩ ĩkĩaga kwĩrwo nĩ mũkonyo kana nĩ nda ĩkĩrwo gũtũ ona ngũha nĩ ndũ na kĩo gĩathĩ nĩ gĩtũ reke twĩregane ngetwo Kĩrũmanjũ Palalu togno mũcera wa barĩa mwenda na nĩngetwo ndungata ya Ngai na andũ thukwathũ mũmbũi wa Bariambu ũrĩ mũmbũi wa Bariambu na niĩ ndĩ mũcera wa barĩa mwenda marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina agĩciarwo Mwangi akĩaria ndũngĩaria ndikaingatanĩrio na maitho nĩ ũkĩenda kĩrĩ ng'ũndũ reke twĩregane thĩinĩ wa ceceni twendete ya Gĩkũyũ TV asante thank you.